Mahinda-inĩ maya ma kambĩini o mũteti arĩ na kiugo kĩrĩa akoretwo akĩyendia gwĩtetera kana kũgucĩrĩria mũingĩ nakĩo. No imwe cia ciugo ici nĩ igucĩrĩirie komiconi ya ũrũmwe na ũiguano na gũtũma erekererie iria irauga itibataire kũhũthĩka kuona nĩ cia kũrehe rũmena na gũcũgĩra ngũĩ. Ciugo ici NCIC ĩrauga irahũthĩka irĩ cia Gĩkũyũ, Gĩthũngũ, Gĩthweri, Kĩmĩrũ ona Gĩkalenjin. Mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ĩno Samuel Kobia agĩtarĩria imwe cia ciugo iria mekĩrĩire mũkana arĩ hamwe na ũthamaki nĩ witũ, Hatupangwingwi, madoadoa na watajua hawajui. Then two words in Kikuyu, kehe, which means uncircumcised, and that has been mentioned before. The other one is uthamaki ni witu, which means the kingdom or the governance, the government is us. The term refers to the notion that the Kikuyu are and should remain the ruling class in the country. Kobia ugĩte macagũrĩte ciugo ici iria irahũthĩka ta thimo na irĩ na ndũmĩrĩri ndiku makĩria kũrĩa kũrĩ na andũ mararia rũthiomi rũmwe ũndũ ũrĩa no ũcũgĩre ngũĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte. These are not words that we have chosen because we felt like, but rather they are words we have listed because we followed conversations and how those conversations have been framed towards violence. Oho no maheanĩte mũhiano na ithurano cia mwaka wa 2007 irio igĩte kũhũthĩka gwa ciugo ta ici nĩkuo gwacũngĩrĩirie ngahĩha iria cionekire thutha wa gĩthurano kĩu ũndũ ũrĩa matangĩenda wĩcokere rĩngĩ. This is uncalled for and this must stop before it plunges the country into serious violence. No rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter, mũnini wa president ũrĩa ũkoretwo akĩhũthĩra ciugo igĩrĩ ciĩkĩrĩirwo mũkana iria nĩ Hatupangwingwi na watajua hawajui onanĩtie atĩ ndegũtigaga kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ atĩra. Ruto ekĩrĩte mũtukanio wa rwĩmbo rwa Hatupangwingwi rũrĩa mainĩte na triomio na rũkoretwo rũkĩhũthĩka ta rũgambi rwa kambĩini ciake. Arĩa makũnyitĩkana makĩhũthĩra ciugo ici mahetwo mũkana nĩ NCIC wa gũtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.